O ta uria undu wothe ni uri uru na wega waguo, andu amwe magitara hathara ya mbura iri roira kuri onjoria marahoya mbura ithi na mbere niguo mathondeke faida makiria. Hindi no niguo utunganaga na andu methaite nguo cia rugari ona iratu cia kugiririria mai kuingira maguru nicio boots. Barabara-ini ya Ngara turacemania na mwonjoria wa iratu ici o riri aracithondeka niguo irungare o undu cikuguciriria aguri. Ndira kurite obviously boot ni igoragwo muno tondu ni tutikiraga andu matigire gwikira gumboot riu andu mekiraga boots so riu hindi akurite ri tuge wira tumuru muno wa boots. Agatwira twihikahike niguo athi na mbere na wira wake tondu thikũ ici itirarugama. Season ino kiwira tumuru tigano murigo raga muno gikomba indo kuria gikomba itironeka. No, God is good. Turagithia kira tuna turahota kwendia tondu mbura ni kiurite na meande koira mbura buti ni cikiraga guoguo utigua wira ni moru muno. Tukierekera thoko-ini ya Adams turacemania na mucini wa mbembe uria uranjira ati thikũ ici arendia ngarama kiria maigana rimwe o muthenya ukiringithania na hindi ya riua. Wakati wakati wa mvua. Sasa wakati saizi mvua imeisha lakini mahindi sio mingi sana. Twakinya thoko-ini ino ya Adams tugacemania na mwonjoria wa magoti maria moikaine ta trench coats maria uritu wamo wongagirira rugari mwiri-ini. Kuma kwanjia kura wira ni upikite titoria kurari hau mbere at least ni turendia turona kindu. O makinya manini no mwendi ungi wa magoti uria urahoya mbura ithi na mbere kura. Kwambiriria turambagia kuma 700 na ithiete muno na 500 no tha ici uguo ni nginya ugateka advantage ya weather ya tukendia ngiri na 500. Mbura kuri ni endere yure uguo no ndigagikururia andu. Thogora wa indo icio hindi ya riua ukoragwo withi no ihinda-ini riri endia maroigona kuria maracigira ni gutharanwo iratharanwo. Hindi ya heho kana ya mbura andu mabataraga gukorwo methaite na indo cina urugari na tukirora mwena wa wonjoria ngero ati ni hindi biashara ya magoti ta maya boots ona Ngara iroya kuoya na mararia na gaciko. Ngiribotera Inooro TV ndi thoko ya Adams County ya Nairobi njitagwo Wanjiko wa Kimani.